Barabara-ini ya Wangige guthii Gikuyu, aikari a gicigo giki na aria maronire mutino uyu ukihanika mathaa ma utuku mareyumiria kuhonokia mioyo ya aria maragurarire mutino-ini uyu. Kuringana na umwe wa aria marahonokire gikuo ciarera, nisani iria iramakuite kuuma Wangige niyo irathiaga kuhituka ingi riria rori iraumanire na rugongo na gucigutha cieri. Nisani imwe iragaragara kihururuka-ini, iria ingi iragwa bara. Ikarite hau mbere iyo rori ndiu kure uma no yuma ihenya-ine muno nyona no Ngai wahonokia tondu yaringa impact ya hinguka mwena uria nguikarite murango wa hinguka ndagwa nja indo ciakwa ciothe ciathi aria mauma ho yarikorania nie ngiyuma thutha ya mihura ikuruka nayo kienda. Aikari manyitanire hamwe na borithi maroire mathaa maiganona makiambatia aria maragurarite na guteithiriria kumaguthukia thibitari kuria riu maramukira urigitani thibitari-ini cia St Teresa Kiambu, PCA Gikuyu na thibitari nene ya Kenyatta. Hena uritu munene muno na tondu kuria ni kienda kundu kunene muno kundu kuriku muno handu hana tari irima na nikirona andu acio maramateithia andu anduthi na andu aya angi. Mutino uyu urahanikire o riri andu angi ana mararokete gukua mutino-ini o ungi mwena wa Rungiri Kiambu thutha wa bathi kugutha nisani iria iramakuite na thutha guku athii angi 14 magitigwo na nguraro. Riboti cia NTSA cionanitie ati kuri na wongerereku wa ikuo barabara-ini. Mwaka wa 2017 kwari na ikuo 1,471 kuma Januari o nginyagia riu andu 1,521 nio makuite. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.